kũnyitanio na ithuĩ tũroiga happy birthday Inoro FM X22. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gakugeithia na gakunyita ugeni guku ni muci wa Tugino na Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa macio maraiga nĩ 7 na dakika 23 gũkũ ngagĩkũnyita ugeni ngakweria weherie metha harĩa ũngĩkorwo rĩ tondũ nĩ ithaa rĩa gũthũngũtha tũgĩtemaga thithino na hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgũkorwo tũgĩka tiga ũguo na mathaa nĩ maitũ tũgayane macio meho nginya thaa 10 ikorwo gĩkinya njĩtagwa mbui wa gĩthongo mwana wa mũthamaki na njoke ngũtware kũrĩa gwa Citizen Duka ngwĩre weherie kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũte kũrĩhio rona ndururu ũgũcoka ũcagũre indo iria ũrabatara no cirĩhĩre na Citizen Duka makũrehe nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 wewe matũra-inĩ ma Nairobi na kũrĩa kũrigicĩirie gũkũ gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ ũtegũtinda ũkĩrigũka mĩrigo yaku nĩ gĩkinyire kana gũikaire atĩa na njoke ngũria atĩrĩrĩ wĩhokeire ũ andũ arĩa wendete no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no ũcio wĩhokete agũkuĩre tũindo twaku ucio gutwaraga wira-inĩ ri kana kiwanja-inĩ kĩa ndege na ukue mathaa-inĩ ma utuku rĩrĩa ũraima mĩhang'o-inĩ yaku ri no angĩkorwo anja yaku nĩ Wigo nĩ ũgeretie angĩkorwo ndũĩ nĩ kĩĩ kĩu ndĩraria ũhoro wakĩo reke ngwĩre nĩ ũreheirwo Wigo njĩra njega thũrime njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereva mena ũigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo kĩrĩa ũgwĩka no download Wigo kuma kũrĩa gwa Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ namba 20425 onawe ũkuo no ũcamba Wigo let's go na twĩ mambura-inĩ marĩa mega magũkũngũĩra birthday Inoro ya mĩaka 22 na memerekia ceceni hakuhĩ na Inoro FM ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wa ceceni ya Inoro tũrathiĩ na mbere na kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia kuma rĩrĩa radio na Inoro FM yahingũrirwo kũrĩ tarĩki 21 mweri wa 7 mwaka wa 2003 nĩ tũkenetio nĩ ngwatanĩro yaku o kũrĩa guothe ũkoragwo wĩ mũthikĩrĩria witũ ona kana we ũkaga gũtangatha biacara yaku no konjorithia hamwe na ithuĩ ta ceceni ya Inoro FM nĩ tũkanyitana na mũciĩ wa ciana wa Gong Huruma Children's Home gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega make ma mĩaka 22 na kũmũria thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtũhe ũgĩ wa gũikarania na kũnyitanagĩra ona kwagagĩrĩria makĩria mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩa rũciũ tarĩki 27 kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko tũgĩtongorio nĩ Pastor James Mwangi wa Huruma Chapel Chaplain nĩ tũgakorwo tũkĩrengera keki itũ ya birthday ya mĩaka 22 hamwe na ciana cia mũciĩ ũyũ wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Jiko wa Kamau reke tũkenerere wega ũyũ na tũrathimwo twĩ hamwe rĩu twanarĩkia gwĩka ũguo nĩ gũkũria kana 1212 mwena waku angĩkorwo nĩ ũranjigua wega reke tũigue arĩa matũinagĩra tũkaigua mwago na ũkana nĩ meharĩirie na njĩra njega marebe moka wega ongea waigua rwĩmbo rwĩ ngoro-inĩ yaku kana meciria-inĩ haria mĩtambo nĩ yaku Saga wa yo queda ito igual deto no hay un que doctor
kĩũru mũno na nĩgacokaga gũtuĩka mũrogi mũndũ wa ũiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno agagũcenjia atuĩkaga mũrogi oi mũndũ wa ũiru nĩ kĩndũ kĩũru na nĩgacokaga gũtuĩka mũrogi hoyaga Ngai ndũkagĩe ũiru ndũkanae gũgagĩtuĩka mũrogi ndarathimwo kenerera nĩguo rainie nyihanyihia ũkinyĩrĩrwo ndarathimwo kenerera nĩguo rainie nyihanyihia ũkinyĩrĩrwo Sege wa Silver Mist Garage Elile Charismatic na Sakao Contractor Ekuria na Ikulu Ũranjũria kĩna tũtirĩrorera irathimo ciakwa igũturaga nĩkĩ ndĩrerirwo nĩ maina wa Tuburosi atĩ ũraugire ndikainia gũtũrĩkĩ oi mũndũ wa ũiru reke ngũtare nĩndĩ mwana wa Ngai ndingĩhutĩka ũrogi waku ithemengo ciaku marĩra andũ anyu gĩcagi magacirie ndarathimwo kenerera nĩguo rainie nyihanyihia ũkinyĩrĩrwo ndarathimwo kenerera nĩguo rainie nyihanyihia ũkinyĩrĩrwo Big Kim Studios Zimmerman Ben wa taxi wehuria andũ a ũiru kenagĩrĩra irathimo cia andũ arĩa angĩ Keri wa ujarathimwo kenerera ndarathimwo geria tu okenerere notige ũiru ndũgatuĩke mũrogi oi ũiru ũcio waku ndũngĩgũteithia kaingĩ igua ũiru ũragire mũrũ wa nyina nĩũndũ wa ũiru akĩgaĩra kĩrumi kĩũru gĩa tene nginya tene ndarathimwo kenerera nĩguo rainie nyihanyihia ũkinyĩrĩrwo ndarathimwo kenerera nĩguo rainie nyihanyihia ũkinyĩrĩrwo Winnie wa Subuki Kamau Kasten Tama waigua tukiuga ũrute metha na igua hanene mũno na kurumanĩrio gĩtĩ-inĩ kĩrĩa kĩnene rĩ nĩ tondũ ndũmĩrĩri ta ĩno ĩrenda nawe ũgĩthũngũtha nyenja ũbacĩrĩire ũkĩmenyaga ona yaku no ĩramera wanyenja ũru hĩndĩ yaku yakinya nĩtekwĩrĩhĩria no ngaririkana oi mũndũ wa ũiru nĩ kĩndũ kĩũru na nĩgĩcokaga gũtuĩka mũrogi hoyaga Ngai ndũkagĩe ũiru ndũkanae gũgagĩtuĩka mũrogi ndarathimwo kenerera nĩguo rainie nyihanyihia ũkinyĩrĩrwo ndarathimwo kenerera ĩni nĩgetha andũ magatũra matukũ maingĩ ta Kasten witũ mũthuri ũtarĩ ũiru Sunset wa Matara how are you ĩyo na mwarimũ Nduro wa Njagu na tũmĩrembo tũrĩa twake magĩtongorio nĩ Njinde wa Ngeci na Lois Njeri ekana nyina Rũkũ Jeni Mũthoni na Ninya Wĩra mũrĩ okuo tondũ ndendiaraiga arĩ okuo Kemiri Ada Toro Igwa Mwago Philip Waliru Image Yaga wa VIP Salimiana Mkwanyo Kamete Kona Manueli Wainaina nĩ wa Kĩrere na nĩ wa kũrĩa Dedan Kimathi kana nĩ Karatina University ndũngĩnyihanyihia nĩ gũteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ na hatirĩ ũrĩte gĩaku o mũndũ agairwo gĩake nĩ Ngai koguo mũndũ maingĩ tũgakorwo tũgĩtigana na mũno ithakamo cioragia andũ moranagia kĩũnũhu rĩu tarĩ ingĩkũnũha nĩ Kenya mbendege gũkwĩra ũhoro wa View Travel tondũ acio nĩ gũkwĩra ũhoro wa oro rĩu Aratani ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ
Maganjururite atekesaria thayo taroneka ikono ukinandu ono wina ndungika ni wethero kiri kono ukenyue niguo munyaka kiria ndirawaine no kaiviki kiria ngaria ndithemba ni Jehova kamenya kiria ngaria mwakoke no kaiviki onyenjagira irayu kaya kenyi ya buti onyenjagira rerie Jehova gekunderia iragira mundu atomoithie thina amenyae Jehova ndari maitho mecoko no igo kuria nyeki kana Nebukadineza no igo tuke kiugo kana uria angenda Mandwaraga borithi niguo munyararirie mukendwara igotine ciana ciakwa irethina mukendwara rumande ciana ciakwa irethina mukihakanirira Ngai akireganani onyenjagira irayu Ngai akenyia buti onyenjagira rerie Jehova gekunderia atirire MC Dansi ndukirio gatura wiharirie tu maumagare na andu megwitwo View Travel tondu ni ihinda ria kumagara ni kumenya bururi waku ni gukenera kiria Ngai akuhete Eudorete kona urengeka tho ciakwa nigetha magikene na joire ndeite kana nywe marathioni nigetha maiganire na coka ndatarania ngaririkana andu akwa kono ukenyue niguo munyaka wakwa kiria ndirawaine no kaiviki kiria ngaria ndithemba ni Jehova kamenya kiria ngaria mwakoke no kaiviki onyenjagira irayu Ngai akenyia buti onyenjagira rerie Jehova gekunderia mwanduretio uria ndorete thino andu no magukekie ungaga uge muingi magukekie ta muti matige wangauka ngai-ini mathekage makiuga kamundu ithe gatiga kuire Mandwaraga borithi niguo munyararirie mukendwara igotine ciana ciakwa irethina mukendwara rumande ciana ciakwa irethina mukihakanirira Ngai akireganani onyenjagira irayu Ngai akenyia buti onyenjagira rerie Jehova gekunderia kwira kaundu nitekie kanorege onongithurwo ni andu Ngai ndakumenete atene nie ihagia na ndathikitwo ndi muoyo njigeirwo kiundu Ngai akiregananie Mandwaraga borithi niguo munyararirie mukindwara igotine ciana ciakwa irethina mukindwara rumande ciana ciakwa irethina mukihakanirira Ngai akiregananie onyenjagira irayu Ngai akenyia buti onyenjagira rerie Jehova gekunderia Ngai baba undu na wa mumwere mukatigithia ri Jehova ito anjurani ake Jugush Investor matakiendaga kuona ugikinyukia na rimwe no makariganirwo kiugo kia muico ikoragwo na Ngai no ciugaga ndungiumagara kuma kwanyu tabothikiriria mere kwanja riu turenda guthie rimwe kirimwe nginya kuria Mombasa na tuguthie na andu megwitwo View Travel no kirihira twana tuthie na thukuru ona no ugithie munyira timu yanyu iria murutithanagia wira nao kana yaratai ona kana wekire king'ori uri wike no kamenya Mombasa ikoragwo iri thaka muno mahinda-ini ta maya ungigithie kuona ikare thikũ 3 na yakana ũcokoroke no rĩhĩrwo SGR
no kuwa kuma SGR nginya kuria mukawa-ini uri nduthi kundu gwitwo Plaza Beach Hotel uthio kore ku no ciringi 28 na ciringi 800. Imagine kana uthie Voyager uthie kurihirwo ciringi 35 na wikare matuko macio mothe uraigua ngigweta mundu gwitwo Njundu ambe horere oroguo hendu ayo horo ni tono nginya tuthi nginya kuria gwitwo Neptune Beach Resort hau tukarihirwo 39 Pride in Paradise tukariha 39 na 850 na Pride in Flamingo tugakorwo tukiriha ciringi 40 na 260. we wanyitana na ndume gwitwo View Travel mugubanga rugendo rwaku thabari yaku thiko icio ithatu korwo ina tumaundu tuothe tubangitwo kuringana na uria we wiguaga gikeno giaku gikienda. na mbere urabatara kuhura nino 0703254254 nigetho thie na ndume gwitwo View Travel. Tembea Mombasa na View Travel hau ni tuko tukuroreire rates iria njega muno na experience iria ugucoka ugie nayo. we wacha tu ona ndwirigite kaundu takau ona ndakwira aria makwira ni magwiciragia meciria mega matinge kubangira wega gukira uria kubangirwo ni View Travel. Ukajo Mwekea kwacho Kuriakera bugeke kaeni yake yuratia Kuriakomenyera medaire konane nyotire Witakunorera ngima ngumenywano gamete Unorera ngima mumerono mwithua Naweke haraka musienenie mweterere Musienenie mweterere Umodene mwizo wa mweri na nyumbani nguriha Kugongonywa twere joke ndengererie mama nguri Weigurorera ingi mumerono mungaru Unorere ngewe thambane kuruta nguo Umuthi ndamenywa rucio nirukeririra aterere Njugushi Investor hii mundu raina hani ararugamirira murugamo waku Kwanyonya ndi mutongu ndukajonore Ayothe megukuita manengere ng'ima Weikonywa kure ori na tumebiro haraka Konywa kure ori na inge ithatu gwaturi Konywa kure ori kiria mbeca ciagaga Kiria mbeca ciagaga Ithokomaga ngeiagwo mathina ndithomaga Ngero yura ngoro takiuraga na miruki Joyce Ibango no mira kanyere mega ingi Joyce Ibango nito tiyotana ganasyo Kasuba la kware Gotorango kumagia Gotorango kumagia Hey dear what's wrong? Hapana angalia mimi hivyo ndothereirio nani ati Sasa nimeamua kwanzia saa hii ni pesa mbele. Ashabe meja dengo ona niende na kibande niangalia norare wina metiete ko haha we ukeria choko unywae huwe kana ndothereirio tunyona amenyota Igoko hithana ma ngikunore wa mathina akare pari pari aya akahiro tire agano kugetha gai ndio amenyo senera tiro dwaku we yani ala kai mara tiro di matanyigora unekiria hojagira na ukitije maidia nigumenye gwite ni mutate gatondo na demo jiro hapa hapo iyo takira giodoro ukimenya akuma umode ule kurunya na moda gwakwa igwa leo kama da masho maratuga cash Utonyone ndaino kandirio na era muhuko Usigotire kendo vya uchokani wachoka itire Kane mwejemwe na kinya nyumba dire ndiraria Mutumia nyona ona ciana no kiriro Mwene nyumba nyona Kuria gabie kugura
Mama hite muno. Akuchika mwana ore yoke. Aiya. Naberetia pesa cia mweri muthiri. Tondu ndirona ukineo. Nawende rangi ukiria hana. Na no ngwira nama. Aragereire kuria mutaituka. Indiri undu nguga. No. Na ore video. Ile wana ore video. Aba yu. Ati kuringana na uria ndiramutara haha ndirona 1 2 3 4 5 17 29 20 32 35 37 in total no amenyota ndirakorwo ngiariria ndagika ino woi tucoke turore na ku Karis Magic ai Ocio Karisi Magic na wa Munyota maheo wale kumo no kikumo jengogwo oikaine sana irafuine waikiraga kirafu kiboe kugikageariri wa Munyota ni akinya wa Munyota wale atakiri uguri waku wale wa igoro muno metha yaku yanaga maua haria waikara joine goka wabatithitio wa Munyota king'aru uri waku wale wa igoro muno eukione maragwita subua wa Munyota king'aragu subu Maiko jaguga kemere gwedo geitheke nagithirio muthamo ngitoga geithia karaba kauda mariana faithira jabo makutana uria sagana na jothe mugathu ario kuria gatito yetago joine kwa mundu wa mikundo gakundi kwa akiri murumirwo ndamenyaga igithira giginyana umenye cuma gako thogwagikwa tigiria kwigaira indo ciothe ciarĩ moko-inĩ maku rimo waku wacionirie kĩrabu ciothe cianinwo nĩ mũng'aro wabatithĩtio wa Munyota kĩng'aru ũri waku warĩ wa igũrũ mũno rĩu kĩone maragwĩta sumbua wa Munyota kĩng'aragu sumbua baba njao geithĩria nja ciothe Heho Shopping Center maheo adimila witu mwana witu geitheka muno no geithĩrio mwangi wa gas wa Top Line Magumu Dr. Wakili Njeri wa P7 Kamakis bypass waikĩire mũtumia ngati ũyũ gwĩtwo Joy ndagũkinyithagia thĩ warĩ watho mũtarĩ mũronana ona toro waigaga atĩ ndũngĩona ndirĩ ndaigua mũndũ ahetwo gĩkombe nĩ mũnyuĩre wake gũkorwo igũrũ Joy ndĩakaga ningĩ ti njũru ũkĩnyua no ũkĩnyua menyaga rũciũ rwĩho wabatithĩtio wa Munyota kĩng'aru ũri waku warĩ wa igũrũ mũno rĩu kĩone maragwĩta sumbua wa Munyota kĩng'aragu adimila witu waiga sakeja aruti wĩra othe akuo mageithĩke na Jathiman mechanic wa kũrĩa Ruby's Flyover Magumu mageithĩke othe no kĩmaririkanie gũtirĩ gĩkombe ũrĩa ũka kahora wa Munyota arata ndũrĩ ona ũmwe morire othe ũgũri waku ndera moigaga ũrĩa arĩ mũgũri woma na ndũtiega maticokagia guoko wa Munyota norĩa warĩ mũgũri
nekekega Gigana no gori ucio family nduri Wamaikatire tene wacoka wanu Kiugo kwaga kwibanga Wabatithĩtio wamunyota kĩng'aru ũri waku warĩ wa igũrũ mũno rĩu kĩone maragwĩta subua wamunyota kĩng'aragu subua ĩthĩ karũndi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kuma kũrĩa mwena wa Banga-inĩ tondũ Maki George rĩu mũreciria arĩthiĩ gũcigambia chibi thaa cigana mũmũhingĩrĩrie na by the way tugĩũka kũu tũkore tũmĩbara ĩtheru ta mathari nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere rĩa mwĩkũu mũno twacemania thitĩnji wĩna bagi atĩ wainũka gĩcagi na ndamenya ngari ũrĩa warĩ nyingĩ wacenjanagia torĩa njenjanagia nguo rĩu wathiĩ gũthiĩ kwĩra nyũkũ atĩa na mbarĩ cianyu tondũ ndwamateithagia wacenjetie kinya raini ya thimũ ndũigaga ndwendaga macubua wabatithĩtio wamunyota kĩng'aru ũri waku warĩ wa igũrũ mũno rĩu kĩone maragwĩta subua wamunyota kĩng'aragu subua wamenyeko kuwagatagathanga watũraga ũndungagwo mũcere ũgĩũkĩra gakora ndũrĩ onake na hwaĩ-inĩ nĩwe ũcio gacoka kuo rĩu maica maku nĩ mahĩtanu etha kĩmama kĩna indo gĩkũbuge tondũ maica menyerete maigũrũ ũngĩaga ũguo no wĩrutire muoyo wabatithĩtio wamunyota kĩng'aru ũri waku warĩ wa igũrũ mũno rĩu kĩone maragwĩta subua wamunyota kĩng'aragu subua na Joan Shi wakĩgwo wenda kwĩrire ũhĩte mũndũ gwĩtwo Kaimoji atanora waigua baki mũcokanĩrĩrie rĩu mũrĩ anini na mbũrũ kuria njokete gukona gathiĩte rĩu nĩgekwambĩrĩria kuonekana ndona ta karagĩa nderu ũguo salimika sana rĩu kwanja andũ makona kehumbĩte ngũbia ya engineer ai mwana witũ ũũ nĩ ekũra ũyũ hĩta na ihenya Joan nĩ ahetwo aya Kadhirini wa Njuguna ũrĩa kũrĩa mwena wa Kawangware ndũkĩũndeithie tũthaithe Joan atuhĩtĩre makadams nyaga wa Gĩchobi nĩ ahetwo biũ Joramu akagwĩra nĩ njũĩ we ndũrĩ itherũ rĩ ndũke njambeta noro kũra piũ ĩno ĩgwĩtwo Adimilo twatigaria ndagĩka 10 mũndũ wa Ngai na nĩgetha thaa inya ngekorwo ĩgĩkinya ũrĩa njũkĩte kuona agĩka rĩ kijana smart iko shida gũcera na mumoerirwo nĩ mwĩtĩkĩri ĩthiohonia ihara nĩgetha wambe wĩtume watuĩkire nĩwe mũrera rika rĩa rua ũgĩtua teenager na nĩguo gĩkanio kũrũ ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri erera mumo wĩoge wĩ mũcerere waja wambui kariwa nĩ koimerire wĩoreka atĩa nyũmba ona ngo nĩ njũĩka environment gakũrĩa mũgumo no gagũthuthĩre geithĩka no geithie mbũĩ wa wanja rĩũraria cengi gĩkoyo nĩkĩarigire tewĩndo tikomura nĩguo yocirambaga ugaga rũraya manjuo atĩ nĩkuo mũciĩ na nĩ Kawangware kũrĩa mwĩtaga ungwaru ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩkĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri erera mumo wĩoge wĩ mũcerere handũ horere ta Pastor Mũkora wa Mbatia Stephen Mũkora wa Mbatia arĩ o kũrĩa mwena wa Kamondo
ucio ndari maundu maingi no kwinire inagira hau mena tata wa TV ni Kaine agothondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra wende kĩhoti wa mothe agocagĩte nĩ gwĩtua home ona ũngĩkorora no umire ũthiĩ wĩndĩ thĩ njuĩrĩ na nĩmbuĩ wakire ndaĩ tene na mindira matũ ciana ta cia nyakĩnyua ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩ kĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri erera mumo wĩroge wĩ mũcerere atĩrĩrĩ mũndũ mũrata ũguo tũtiũnjoro wa gĩturo karuka gĩkĩ kĩa andũ nĩ ũrĩ wakĩona na waiga mamu gwĩtwo nyina wa Mwangi na anti kanini mageithĩke mũno me gĩturo na njeci ya nduthi ciugo igĩrĩ ũkĩaria no nginya uge yuno ona mbaĩthe wĩ no kongerera asti actually na kĩone kĩngĩ ũtarĩ watiga ciana ciaku itũire ciconokete mwĩ hamwe ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩ kĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri erera mumo wĩroge wĩ mũcerere ndagĩtarĩ Kamau neti ndũkaria ciugo igĩrĩ bageithĩka mũno you know actually azi patanya ekera mana tama murugo tigara cie matongo bia nayo imwena urumuthakaga mbia ndemuna mwarĩguo arega kũgũra mũkarutanĩra njora ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩ kĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri erera mumo wĩroge wĩ mũcerere Kamau maspika kahatia mũrarandia nĩ kwega ndũngĩmageithia mũno na wona mũthuri hũme akĩhĩtũka kunyakunye mbini nĩwe tũrera ndĩatige kũrora kũngĩ ũkĩingĩra ngari andũ othe makehũgũra nĩia bonsi ũgĩthikĩrĩria rege kanukaga thwiti na kaino kĩanagĩrĩra ona ũngĩtio mbia ndũngĩigua wege igũrũ ũrenda gũthũgũna we mahĩndĩ na ndũrĩ magego ugage kĩni gĩaku nĩ kĩomire tiga gũthara nawe maĩ na thambĩri erera mumo wĩroge wĩ mũcerere Engineer Sami Morongo wa Sabotec Electronics Kagwe egeithĩka mũno gĩtua atĩa rĩu ũrĩ hombi mĩaka yaku nĩ ĩrarega mĩtugo yoreka ũkũrwĩka onie mũruna ũcio meja kijana smart na ngeithĩrie Njoroge wa Gĩthĩnji ya Inooro TV erwo nĩ rĩu tũretĩkĩra kũmuona gũkũ na maitho ma nduma wega wake nĩ akoragwo ekinyĩte mũno mũthuri ũcio his etiquettes are on point kana gũcana ndagĩtarĩ Kamau neti kana kũrerwo wega kũrĩa ngemu andũ nĩ mareragwo wega ũrĩa geithĩkai mũno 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 sana kĩganda nĩ ũraigua ũhoro ũcio na mwatha Bob nĩ araigua hihi Bogu ajaki ũrĩa kũrĩa mwena wa Mũrera ndũkĩgeithĩke mũno oro nawe ona Sergeant Mora agaithana kĩgeithĩke mũno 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 sana haha tondũ nĩho andũ marorĩra ma kaba tũikie ihoya nĩ mamunyerwo ithuke na twatigaria ndagĩka 4 na nĩgetha thaa 8 ikinye tũhe ũhoro wa Bethi Marima nderaga yerere kadudu kĩrĩa mbeũ njĩthĩ tige njaiye ndakumona gũkũga ũingĩ we matatũ gavana Mwangi wa iria ĩthiage thĩ mũigoyo wagire ndagĩtarĩ ũngĩhota kũrutanĩria na maira
mwejorie gĩthima gĩkĩ kĩa njohi gĩbango gĩkĩwe nĩguo mbeũ njĩthĩ hote kuona ũtheri na ithe wa Kĩrĩnyaga ndũgĩũke ũninĩro kweno tũhote gwaka bũrũri witũ na watongoria wendete tũthurire kwĩna thayũ baba mamunyĩre ithuki nari tukimiake mburukiirwo wi kuria mwena wa Ndebo kana ukuga atia Mũcũbi Kariuki Mũcũbi wi Kĩrĩnyaga ona wanyonyera sister Jamu madukimugeithie muno ona wakamanu wekire rangi ni arario ni aretekania no horo cio mena Njogua trench coat thiru gicagi aya mũrogia roga gotuku ũyũra roga mũthenya ena nguo nĩ ndaimono thũku nĩ mũthũkia wa rũrĩrĩ mũhotomia wa bũrũri nĩaitwĩkĩrwo gĩthĩi ngingo kanitha ĩno ĩgomanagwo rĩrĩa marateire nyina magĩthiĩ kwĩruta roko woiye nĩkĩo kĩronda gĩa thĩna kwao magĩtigathira matũire menjara rũĩ buroti-inĩ na ithe wa Kĩrĩnyaga ndũgĩũke ũninĩro kweno tũhote gwaka bũrũri witũ na watongoria wendete tũthurire kwĩna thayũ baba mamunyĩre ithuki Sergeant Moro wa Gaibo ona ũnyitĩrĩire kũrĩa mwena wa Naikuru gavana wa Kawaya siemekene orire nginya ona thuna igĩthira kamatimu nĩ monjire mĩrĩ ona ũrĩa wageria mũciĩ tondũ inya ndatũragia gwake gwatuĩkire ithũnũ cia itharia mũthuri ũrutĩte mbũri ũngĩtũmwo kĩama na kingie takanjũra mũrĩithi Kang'ara athiora wa ithe wake na mwĩrĩ arute rũhiũ njora mbeũ njĩthĩ tanathira Kenya na ithe wa Kĩrĩnyaga ndũgĩũke ũninĩro kweno tũhote gwaka bũrũri witũ na watongoria wendete tũthurire kwĩna thayũ baba mamunyĩre ithuki twake Kenya ya kaunti seneta Vivianire tunyite mũtũtho mbaru wĩrorutwo tũkomithie ndaimono ĩno yanyui ndawa cia ũrebi mũthũkia wa mbeũ njĩthĩ aikio mwatũ ahunjia ya makanitha atongoria ta Kaenya Karano mwena wa Njũkĩ na Macibũ o mũndũ akĩnyita itemi tũnine njohi cia ibango na tuge na mũgambo mwecindwe na ithe wa Kĩrĩnyaga ndũgĩũke ũninĩro kweno tũhote gwaka bũrũri witũ na watongoria wendete tũthurire kwĩna thayũ baba mamunyĩre ithuki twake Kenya narathi nĩ arĩa othe mena roho mũno wa gũcokanĩrĩria andũ nĩgetha monaga ciringi ga kũiga handũ ga kũhitha gatigagĩitagĩrĩrwo kũnyua gacuba ga kũigania botoro haya bana kana atĩa Maina Baba ndĩragĩkuona ũmũthĩ wewe Maina Baba na Friends Investment Forum mũregeirio kũrĩa Thika Group Chania nigetha mwaikare thĩ mwaranĩrie mũcokanĩrie mũndũ mume hau mwena kĩũndũ kĩratheria kana kĩraka bũrũri na tondũ tũtingĩhota gũthambia rũthingo ruothe rũthere ona kana tũrũhake rangi ruothe mũndũ ndanyite kona yake tewe nyitĩtwo nĩ Maina Baba and Friends Investment Forum mũthenya wa mũthĩ kũrĩa Thika Group Chania nigetha nao magakorwo magĩthondeka hao nake ũcio ũngĩ athondeke hake na niĩ thondeke hakwa nawe
maundu mothe moke maikarite wega ikane atia njohi akiri ucuru tene werokeirwo rucini ni wetindirwo ni wego ai ona riria atukoragwo ndaigua tayari baada ya kazi no riu ndingigituika ni wera tongoria ati rucini ningi mugarure maundu muge ni kuruta roko aje sasa ni thaa 8 we mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Miaraho. Okere mwega muthikiriria wa Inoro FM ni ciandite thaa 8 na mane matemo ma mohoro ni njitagwo Jathan Kamau. Ngwatanĩro ya arigitani a magego bũrũri-inĩ KMPDC ni yathanĩte kũhingwo kwa thibitarĩ wa Braeside rũhonge rwa thibitarĩ wa Chiromo gũkũ Nairobi thutha ikuona njĩra ciĩna ciũria kwa mũrwaru Susan Kamengere Njoki moko-inĩ ma arigitani a thibitarĩ ũcio. Thutha wa riboti ĩyo ya gĩkuũ kĩa Njoki kuonania akuire kuma na njĩra ya gwitũ arĩ thibitarĩ-inĩ ũcio. Thĩinĩ wa marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩyo ndagĩtarĩ David Kariuki yugĩte kwĩna ũhotekanu mũnene wa ũmwe wa aruti wĩra a thibitarĩ ũcio nĩ manyitire itemi harĩ gĩkuũ kĩa Njoki. Njoki ũrĩa ũrarigitagwo thĩna wa meciria nĩ erĩga kwandĩka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria mũthuri wake nĩwe Alois Gure nĩamũtũmĩire arigitani ana kũmũtheca cindano na gũcoka kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa arwaru a meciria atarĩ na rũtha rwake. Priscilla Wanjiru mware wa nyina na mutigaire augite Njoki atwarirwo thibitarĩ-inĩ kĩa hinya rĩu makenda kĩhoto na ũteithio wa thirikari. As Kamengere's family tunaweza shukuru sana tukapata justice kutoka kwa serikali, mtusaidie sababu tumerusa our loving sister. There were features of compression to the neck and those features are in keeping with manual strangulation. There are also features of lack of oxygen in the blood as a result of neck compression. Rĩu thibitarĩ ũcio wa Chiromo Braeside nĩ ũrĩtie gũthamia arwaru othe merungu rwao kwa ihinda rĩa mathaa 24 na kũrambia motungata mao mothe rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Andũ atatũ nĩ marokire gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Mau Narok gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa ngari mũthemba wa matatũ ĩrĩa ĩkumanĩte kũgũtha itinga na gũcũngĩrĩra gĩkuũ kĩa athii erĩ na ndereba hau. Kũringana na arĩa meyoneire mũtino ũcio ũrĩa ũhenekire gatagatĩ ka itũra rĩa Tefes na mũico wa Rami. Maugĩte wagi wa mĩgĩko ya barabara kana bumps na wagi wa matawa ma barabara ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩra matereba kwaga kuona wega magĩtwarithia ngari barabara-inĩ ĩno mũno mathaa ma ũtukũ. Arĩa magurarire mũtino ũcio matwarirwo thĩinĩ wa thibitarĩ wa Nakuru kũrĩa marathiĩ na mbere kũrigitwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Nathan Wangeka kuma mũico wa Rami. Nĩtũtũngirwo nĩ mũtino mũru wa bara ĩkũgucanĩte Nissan ya Mau Narok Nissan Sacco hamwe na itinga na hagĩa majeruhi andũ hetagwo mũico wa Rami ha Mũgonyi. Njĩtagwo General mũikari wa Mau Narok. Nĩ mũtino wĩkĩkire gũkũ mũico wa Rami. Andũ acio nĩ marĩkirie gũtwarwo thibitarĩ. Gatagatĩ ka andũ acio no hagĩa andũ ta atatũ ũguo mekũhurũka. Na ndereba acio angĩ nĩ passengers. Kĩrĩa ona tũrakĩhoya mũno tondũ he andũ arĩa kũrerĩkana ni mapta mioyo yao me thibitarĩ medical. Kĩrĩa tũrenda na twĩkirwo na ihenya handũ hau nĩ ta hakorwo he red spot tondũ twĩkirwo bumps kadhaa tondũ handũ hau nĩ honekanaga mĩtino o kahinda. Nĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari nĩ atĩ nĩ ĩkĩre street light matawa marĩa mamũrĩkaga barabara ũtukũ tondũ mũtino ũcio wĩkĩkire kĩndũ mathaa ma thaa 10 yerekeire 11. Ngoro citũ nĩ cinamire mũno. Aikari itũra rĩa thutha wa Thubukia na Nakuru nĩ matongeretie kwandarĩrwo gwa ceceni ya borithi ya rũhonge rwa kũrũa na ũici wa mahiũ. Wakiri wa ceceni ũkinyanĩrio nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF muoroto mũnene arĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa mahiũ ma mũingĩ. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩwe wĩna riboti ĩno.
Itura-inĩ rĩa thutha wa wodi-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru mũgũnda-inĩ wa ĩka 3 ũrĩa waheanirwo nĩ mũingĩ kũrĩ thirikari nĩkuo wabici na nyũmba cia maabitha kũhũrana na wĩici wa mahiũ ciakĩtwo na kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra NGCDF kũgerera kũrĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Samuel Gachobe. Gĩtuo gĩkĩ gitũ nĩ tũkĩendete mũno tondũ kuma maofisa moka nĩ tũhotaga gũikara wega, ng'ombe twararaga tũcingĩire nyũmba arĩa mũndũ araikara, no moka rĩu tũikaraga twĩna thayũ mũingĩ. Maraikaraga nyũmba cia ndoro, nyũmba ona ingĩ ingiura, no nĩ ageretie kũmakĩra nyũmba na tayari thaa ici twĩna nyũmba 16 gũkũ cia mahiga na permanent, na no arenderea kwahindia atĩ nĩ agwaka ingĩ, na nĩtwanjĩtie kuona cia itũ ya thirikari. Mbeca cia CDF o tũrĩa tũkĩigua atĩ cieherio itikeherio na cikare hau. Nĩ ceceni ĩcenjetie mũikarĩre wa aikari mwena ũyũ arĩa mathingatĩte thirikari gũteanĩria merirĩria ma kũnina kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũra bũrũri-inĩ. Rĩu makiuga gũthira kwa wĩici wa mahiũ nĩ gũkũmahotithia kũrĩma mahiũ na gũtwarithia mũtũrĩre wao wega. Nasema asante sana kwa mheshimiwa wetu kwa sababu tuliweza kupata hii kituo, askari wakameweza kujengewa manyumba, wawe na roho mzuri ya kutufanyia kazi, uhusiano inakuwa mzuri. Nasi kama wakaaji wa hapa tulikuwa na upendo mkubwa, ndio maana tulipeana hii samba eka 3 ili tuweze kukaa na amani. Mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũgathĩrĩirie mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ marĩ na mwĩhoko ũruti wĩra ũyũ nĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere na kũhutia tabarĩra ingĩ iria irabatarania itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo kũhingũra itũra rĩao kaimana. Nĩngenete mũno nĩ mheshimiwa witũ mheshimiwa Samuel Gachobe tondũ wa wĩra mwega arutĩte. Ũndũ gũkũ maũndũ ma insecurity nĩ makoragwo na thĩna mũno, gwata ũici wa ng'ombe na mbũri na ngũkũ na kila kĩndũ iria ciothe andũ maigaga mĩciĩ yao. No kuma thigari ici cioka gũkũ nĩ ikoretwo igirehete ũgitĩri na andũ makahota na gũkĩkia tũbeca mũhuko tondũ arĩithia mbũri nĩ ahota kuona bata wa mbũri ĩyo tondũ nĩagũcoka mĩendi. Mbeleni tulikuwa tunakaa na shida sana, uishi ulikuwa hali ya juu kwa sababu mpaka ilibidi wamama na wazee wafungilie ng'ombe kwa miguu wakiwa ndani ya nyumba, ng'ombe sikiwa kwa boma, na waisi naye wakatambua wakafungua ng'ombe wanafungia kwa posti kwa boma. Sasa ukilala unafikiria ng'ombe iko, ukiamuka asubuhi ando ukakamue unakuta ng'ombe ilienda jioni. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma itũra-inĩ rĩa thutha wa wodi-inĩ ya Waseges gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Amũkĩra matemo mangĩ cikĩhanda thaa 9 niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Nĩguo me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũra. Eni geria new Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri uma itũ. Haya nyokabi uyu tamenya riri andũ nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno maugaga atĩ TB rĩ ndĩrĩ kĩhonia. We aca TB rĩ nuona thaa ici ĩngĩthimwo ĩmenyeke ũkũrigitwo no hone na tamaka no ũrĩa metigagĩra atĩ gũthiĩ thibitarĩ. Nĩwona thibitarĩ ciothe cia mũingĩ ũngĩtonya ũthimwo TB ndũrĩhaga ona kĩbata nĩ ũnyue ndawa ũrũmĩrĩrie. Kuria witũ nuona mũndũ wĩna TB na hau wamuona mwĩre TB ina tiba. Hatirĩ rũtanganja nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM wĩigua ici cia TB ina tiba. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamũra mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhũrĩra
kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. It's more than just a meal. It's Sunday lunches that seem to end too soon. Sneaky midnight snacks that came with unforgettable stories. First dates and shared last bites. And little hands about to make big memories. For every delicious moment in life, Farmer's Choice has been there, giving you trusted, wholesome nutrition for generations. Farmer's Choice, timeless joy. Here we go. No cio wihokagira aria wendete. No ngihokera ciana ciaku cia cukuru. No cio ngihoka akinya indo ciaku cia bata. No ngihoka akuguthukia wira-ini kiharo kia ndege ona kana riria utukirirwo. We go. Riu tukureheire We go. Njira ya gugukinyia kuria urathie na ya kwihokeka. Twina ndereba cia kwihoko hitukie na itari ucuke. Muthii niaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera uthii wake. Download We go kuma Play Store kana App Store kana wandika SMS kiugo We go kuri namba 20425 uthie utari na wagagu. We go, let's go. Here we go. Ithue amemerekia no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make. Riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingurirwo tariki 21 mweri wa mugwanja mwaka wa 2003. Nitukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo wi muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithue ta shesheni ya Inoro FM nitukanyitanira na mucie wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka yo 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kugwatanagira makeria. Ni muthenya wa kiumia tariki 27 mweri uyu kwambiriria thainya cia kiroko tugitongorio ni Pastor James Mwangi uria niwe chaplain wa Huruma Chapel. Guko nikuo tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia mucie uyu wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tukenerere wega uyu na turathimwo hamwe nawe. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithue nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inoro nirathondeka muraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi mucie watu ginotana ni githomo kia urimi mugambo wa murimi ni githomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio iona unduire witu gikuyu ona biashara rono hapa mulima rashitu ni cia gugucanjamura ona kwemieke kuri andu othe tutinogete ona nini ucio ni uhoro wa ma Inoro FM ni mucie kuambia nani atakuwa ati ndio atasema nani atakuwa gavana ni yeye ama ni nyinyi? Muremi mudomo kuagira akili cia Weedless ino ni dawa ya kucinaria riothe hatarĩ gũcagũra. Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona avocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mimera na gũcanjamũra mimera yothe. Cappuccino amino ina bataraitha ya gũthondeka mimera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kũgitĩra na
kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight Guard nĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makĩria mena Onio Clean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean nĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Show.
Leto nĩ mũtigaire Sami Mũraya wa Waire rwĩmbo rwake rũgetwo Mũhiki Mũthaka na kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ kĩa mbere na hatirĩ ũndũ ta nganja ciũkaga irĩ horeru gĩthemba ta kĩu ũguo nĩgetha igatũrehe wega mũno thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũcina na ngathiĩ ngĩtambũraga arĩa othe maranjĩra twĩ hamwe mũno sana ndĩrwo ngeithie ndere gwĩtwo wa Gathonga wa KDE 503S na nĩ ya NTK Sacco athiĩ mekĩrĩirwo Inoro na hamwe na arĩa akuĩte he mũndũ gwĩtwo Steve Touch wa kuma kũrĩa mwena wa Gĩthumu Kandara andũ kone njambe ĩinamĩte hau one tereka ũruka na terabanga naĩ acio twĩ hamwe nake mũno ha mĩtambo-inĩ Inoro FM nendaga gaikara gĩthemba ta kĩu ũguo na nĩ anjĩraga wona twakinya kũrĩa kwa wana die hards tuwe gũkũ tũrĩ ithuothe tũmbĩte mbwe hatirĩ ũndũ ta nganja tau nĩ ekũnyandĩkĩire list ĩmwe nene mũno sana ya kũnjĩra na kaĩ twĩ na ng'ania ũcio metagwo atĩrĩrĩ Esther Karanja wa gwa Kairũ Samu wa Karua ka Munyakandira gwa Famco Kĩmotho Lefty ona akĩarĩ kuo mũndũ gwĩtwo Sukuria Komu mũndũ gwĩtwo Wanyoike the Mechanic Hunye Joyce ndona mũndũ gwĩtwo Burwa Pipeline na Mzee Lining Ngara Njuguna na mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mataiga ona Marcel Njoroge na mũndũ gwĩtwo Mary Michael Steve Touch Olivia Kefas onake arĩ ndani yake Nĩdakwĩnagi wa Samuel na Gacira Francis mũndũ gwĩtwo Njeri wa Gathuri John G wa Vagaria Kimwanda we Marigiti Kora wa Muya Panwell Wainaina mũndũ gwĩtwo Baba Njao Nyiso wa Magomano Ketu wa Kagweti mũndũ gwĩtwo Monica wa Sunrise wa Geshua Mpesa mũndũ gwĩtwo Kasabuni Simon Uka PC na Muhesho wa Mbere wa Mũrũnga Rũlea wa Karĩ Karanja Black mũndũ gwĩtwo Mwagi wa Gashue Mũnunga aenda akiona mũndũ haha gwĩtwo Karo ka Mpesa aenda mwandĩki wa hano na no akĩhara wa Kĩganda nĩ ndakiona Njugua Trench Coat Mary Doka Zirungu Helen Mama Ignatius twakinya hau tukaiga inda na tukamenya Steve Touch kontani yake enda kuna mũndũ gwĩtwo Alex Waino raiga gũcina nĩ kabisa ũrĩa kũrĩa mwena wa Nyahururu geithania Nyahururu weguo thewe kũu nĩ tũmenyaga maũndũ maikaire wega pio o harĩa clean shelf ithika mũno mũndũ wĩ haha ũranjĩra kũrĩa mwena wa Njororoko etagwo Mbũgua wa Kamanja asante sana nĩ ũndũ wa gũikara mĩtambo-inĩ Rachel Jenga arĩa kũrĩa gwĩtwo Baghdad onake ngamenye hamwe na ithuĩ mũno mĩtambo-inĩ Inoro FM na ngagĩkena na ngacokia ngatho Mora Manchester aigaga thoko ya Kangemi no nginya andũ magaikara makĩmenyaga ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM iko ndani sana na maundu mayo maikarite magirite o kwagirira nawe irathimo cia Ngai tigĩkumanaga na mĩena yothe no gaikaraga wĩ mũndũ mũkenu Joan Shikegwa ona mũndũ haha gwĩtwo John Tesuzi boy Ndona mũndũ wĩha gwĩtwo engineer Macadams Nyaga wa Gĩcobi ndona mũndũ ũngĩ nake ũgũkĩrĩra-inĩ no gwĩtwo Jora Muburo ayothe maranjĩra twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na ngakena mũno sana Bena wa Juja Road geithĩka mũno Nyiswa Magomano geithĩka mũno sana kama wa maspika ona we amũkĩra ngeithi ciakwa tena sana na Mwaura Manchester na kũu no ũgũkĩire engineer Robert wari mwe wa Kĩnuthia amũkĩra ngeithi ciakwa cia gĩcece ngale ciwa ihenya geithĩka mũno makĩria na mũkangeithagĩria kaitu karegetagwo Grace Gabriels mũndũ wa kona agakageithia mũno sana kaka nĩ akũrire ndingĩtoneka gũkũ mĩtambo-inĩ inyuĩ mũĩrĩ athire kũ wetagwo Grace Gabriels tani ageithio mũno arĩ thaa mũgwanja mitha 8 na ndagĩka 24 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe andũ arĩa me bũrũri ũyũ nĩ aingĩ mokĩte gũka na ngagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wao ndũkĩreke ndĩmahe ndũmĩrĩri cia haha ndĩrutanĩirie pio meherere kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ atĩ nĩ hĩndĩ waima gwĩka shopping tigana ndeto icio oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kwĩra citizenduka.com kana download app ya View sasa ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio ona ndururu cagũra indo iria ũrabatara ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginya haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo rĩ matũra-inĩ ma Nairobi gwa Citizen Duka delivery etangĩkagĩrwo narua na mĩtũkĩ na kumanagia na hau mĩaka 22 ti ihinda inini hau tũrĩ ceceni ya Inoro FM rĩu tũrakũngũĩra mĩaka 22 yo memerekia mĩkinyanĩru na wĩhotanĩire nĩ tũragatha Ngai ihinda tukoretwo tugĩkũnora twĩgũcanjamũra twĩgũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe ta ũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ na thĩ yothe oho nĩ tũgarũrĩte mũtũrĩre andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ kĩngĩoywo na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana ngatho cia mwanya no nyite atĩ amemerekia Inoro FM no rũgamĩrĩri wothe tũgĩthiĩ na mbere na kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko maya mega mo memerekio ũyũ rĩu nĩ tũrakena na tũgĩe na ngwatanĩro ithuothe ũrĩa tũkoragwo tũkĩrĩ
ngwatanĩro-inĩ njega kũrĩa guothe we ũkoragwo ũgĩtũthikĩrĩria, we ũtangathaga biacara yaku na wonjorithagia hamwe na ithuĩ, we ũtũrehagĩra nyĩmbo ciaku tũkahũra tũgakena tũkaigua wega. Ceceni ya Inooro FM nĩ tũkenetio nĩwe, na tũkanyitanĩra tũrĩ ithuothe kũrĩa mũciĩ wa Ngong'u wa Huruma Children's Home, mwena wa Ngong'u Huruma Children's Home, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 22 na tũgakorwo tũgĩthiĩ na kũu tũkĩmũria tie na mbere na gũkĩrĩrĩria gũtũhe irathimo ciake, gũtũhe ũgĩ, ona gũtuonia ũrĩa tũgũikarania na ũrĩa tũkũnyitanĩra na ũrĩa tũkwagĩrĩria maũndũ makĩria. Mũthenya wa rũciũ tarĩki 27 wa Mũgwanja kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko nĩ tũgatongorio nĩ Pastor James Mwangi wa Huruma Chapel Chaplain, na gũkũ nĩkuo tũgakorwo tũkĩrengera keki ya mĩaka 22 ya birthday Inooro na ciana cia mũciĩ wa Huruma rungu rwa director wao gwĩtwo Zipora wa Jiko wa Kamau. Reke tũkenere wega ũyũ na tũrathimwo twĩ hamwe. Angĩkorwo hau nĩ hega Wambui ngaigua ngenete muno makiria. No nginya ngakũhe horo wa andũ megwĩtwo Wigo nigetha tugakorwo twĩthiĩte na njĩra njega itarĩ na kĩhĩngĩca, na nĩ nyendaga kũmenya rĩrĩ maũndũ maku twarithangagia atĩa. Twangĩkũhe na andũ ingĩ gũteithĩria rĩ, ĩtiwega tũgagĩka guo narua na mĩtũkĩ. Wĩhokeirwo andũ arĩa wendete we. No ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru. No ũcio wĩhokete gũkuagĩra indo ciaku. No ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ na mĩhang'o yaku. Uga Wigo ngene na angĩkorwo ndũramenya Wigo nĩ ũreheirwo Wigo njĩra njega thũrime na njĩhokeku yo kuina na matereva mega mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Wĩ ũtakĩrĩ ũratonya mũtambo-inĩ ũcio thiĩ harĩa ha Play Store kana App Store o download Wigo na kana wandĩke rĩtwa SMS-inĩ harĩa Wigo ũtũme kũrĩ namba 20425 nĩgetha nawe ũgakuo na ũcamba. Wigo, let's go. Na tondũ tũiga let's go twĩ kũrĩa gwa View Travel gũcera nĩ gũcera andũ a Ngai, na no nginyanagia tũgakorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ kũna tũngĩbangĩrwo nĩ andũ megwĩtwo View Travel na tũtuĩke nĩ twacera. Tũraiga atĩrĩrĩ tũtikĩ discover itũra rĩrĩ rĩa Diani tondũ tũiguaga Diani kũndũ kwega mũno na kũhoreru ta kĩreke ngũtigithie nĩgetha ũhote kũbangĩrwo mũbango waku. Ta rĩu ciana ikũhinga cukuru, ona ngo nĩ trip ya mathukuru inyuĩ mũtabangĩte, inyuĩ mũrabanga gũkorwo mũgĩtwara ciana trip, ona no mũgeta family ona mũtirĩgĩte gũkorwo mwĩna gĩikaro kĩmwe na mũtigũthiĩ gĩcagi, mũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Diani. Kana uge na nĩ thũkũmire mũno ndarĩ harandirodi ngarĩha maũndũ mothe ngarĩha ndĩtigaga ũguo ta mũndũ kamuno. Aca mũndũ wakwa ĩka ũguo ona no ũbangĩrwo gũthiĩ kũrĩa mwena wa Diani nĩ andũ megwĩtwo View Travel na nĩ megũkũrĩhĩra wega mũno. Mũbangane weka mũbango waku ũgĩthaka ũkahana atĩ wendete inegene rĩhana atĩa, wenda harĩa beach-inĩ harĩa ũguo kuona iria nĩrĩo rĩrĩ, kana wenda gũkorwo harĩa rũgongo, wenda gũthiĩ kũrĩa ngoroba igũrũ, kana wenda gũikara atĩa. No nĩ maũndũ macio ikara hau nĩgetha ngũhe namba ya thimũ mahũrĩre mwaranĩrie. No nĩ marenda makwĩre atĩrĩrĩ thikũ 3 ũrarĩte thikũ 4 ũguo nĩkuo kũrara ũtukũ 3 na mũthenya ũngĩ ũmwe nĩ ũndũ wa miumagarĩre. Ũgacoka ũkarĩhĩrwo transfer ya kuma kũrĩa kwa SGR tondũ ikũrũka na SGR, na kuma kwa SGR ndũgũthĩnĩka ũkora ngari ya gũtwara mũkawa-inĩ ndekwacokie hĩndĩ ĩrĩa ũgabatara gũcoka. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩkenera kũrĩa mwena wa Diani, na ndũgũthiĩ kwambia gũcarĩrĩria nĩ kũgũthiĩ maragĩkũhe ma options arĩa ũrĩa ingĩkwĩra imwe cia kũndũ mangĩgũtwara. Jacaranda Indian Ocean Beach hau ũkamenya nĩ half board na ũkarĩhĩrwo ciringi 29,190 na 190 nĩ sharing. Leopard Beach Resort half board nĩ 37,200. Neptune Village ũkarĩha ciringi 44,860 hau ũkarũgamĩrwo kila kĩndũ ona wagathĩkwo kanyamu ha guoko, wetia gĩa kũrĩa kaneo, wetia gĩa kũnyua kaheo, wanyota nĩ nduvia pewa. Haya Diani Reef ona kuo nĩ ũkũrĩhĩrwo 55,000 na ciringi 700 ciothe ũrũgamĩrĩirwo na maũndũ mothe magakorwo me mega. No no kwĩ mũndũ wendaga kuga nĩ kuo ndĩrenda gũthiĩ no maũndũ makwa mabangwo no gĩkundi kĩrĩa tũroka nakĩo kĩendaga ona no nginya tũgateithũra na maũndũ, na tondũ nĩwe ũratwarwo rũgendo gakene rĩ githĩ tiwe ũgũgĩatha na ũrĩa ũkwĩroka gĩtekwenje ũrĩa mwene aroiga. Nduoe namba ĩno 0703254254 buko mũthĩ bangai nawe ũgaikũrũka kũndũ kũrĩa. Ndiru nĩ Motofire na ndũngĩciona handũ hangĩ tiga gwa View Travel, na ngakwĩra atĩrĩrĩ kaũndũ karĩa ũkaima nakuo kũu ndũkanariganĩrwo orĩ kana rĩ. Ndũrabatara mbica cia gũkũririkania mambo itakuwa shwari kabisa. Numa
Gikira kejiruke Nanduka gutheriria korwo ni wingai Mundu angikorwo andikitwo kibarua Kibarua giathira thiaga gwetha kingi Kurora kono ana taiti Eono kagiega soka kuria muonokia Kukule ngai muira wa koro yakwa Ateke kuikia ndari na batana musi Yeni mwetwa Ririkana ngikuikia niwandikitwo wira na wari na indo ciaku na niĩ nĩndarĩ na wĩra ndarutaga ĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ nĩwanjire maiyo torĩa Adamu aingĩcirwo thĩna wakĩingĩrwo gwati-inĩ gĩkunĩra karĩti ka ngoro yakwa Wawairi mungeana muakuri wa bunda Aida tonini toria ndathukumite tukimerio ni ciaku okiugaga no wendo ngiria na nginyua ona kana ngikoma Nyambe nguoe rutha tari wenda ciarirwo Athuri tora manu magagakira Nyuria ujambanjo kiuga niwe uikitie Ndikwenyara tondo muririe Ona kereo kiri ndina ruyu rwa muro Aterere kama wama speaker Tulioro hamwe Wadu managethigwe PA wa mheshimiwa Dede Nyoro Maina Richard kana Richie Power Kana kauga kwa twaciarite nawe Wajira ndimwire happy birthday kule na kirathi Ata kiharo no Ndagite mutirikia Ikanetwo muimo ni iregetwo muti Ata kiharo no Happy birthday Richie Power Aya Ano nedana newa imana rojora Uguru gwakwa ndeithia ngakurire mbere Uturane niure kinya muthia Tuinuka kuri baba tutwirwo na kiro Nĩnyendaga kũmenya andũ mathiaga atĩa mĩeri ĩrĩa maciarirwo monekaga maũndũ mao marathianga atĩa tondũ ona niĩ mũthenya ta wa rũciũ ũguo rĩ mĩaka ta 6 ũguo mĩthiru rĩ ai ndage gũtigira rĩrĩ rĩngĩ ũngĩigua nĩ ndatuĩka nyina wa maitha koguo na ngĩraga arĩa angĩ happy birthday Brigadier wa maitha kau nĩ kamũnjeci ka mai Wawairi mungeana muakuri wa bunda Nĩ ũrĩa ũjambagio kiuga nĩwe uikitie Ona mũruithia ihi ona kĩarĩ ũkĩ Ona mũruithia ihi ona kĩarĩ ũkĩ Mheshimiwa Mĩrũ wa Mũrũngare ũranjĩra ndere ciothe cia nasi mageithĩke mũno na maikaraga mĩtambo-inĩ aya mũkĩrĩa bata inyuothe angĩrĩ inyuĩ tũrakũngũĩra mĩaka ĩyo 22 inda na ngeithĩrio mũthuri wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa wĩtagwo Paul Kameu ithe wa irima geithĩka mũno mũrĩ harĩa hegwĩtwo Mũigai Inn mwĩna Jack Ma na mũndũ ũgwĩtwo Magua Kĩoi Kabũrũ gaitũ kama gĩkinyire atĩa tene nao aya abai mũhũra ngita tũgĩkinya gĩthaa kĩngĩ nĩ tũgũka mtu asikae kona yetu na mukageithagia mũthuri ũcio gwĩtwo Irũngũ mũno sana wa Mũigai Inn aka Kĩnyũmba Ngugi wa Irima karibu sana
nderirwo nĩ wanjũ wa igĩrĩ maitũ nĩ ndoka thĩna nĩ wanditũire ngũire Naivasha njakaga kwa Marirũ akĩhe wĩra wa gũkoroga kagoto twacemanirie nake ngiuma Karagita ndĩna nginyĩra na kĩnyatha kĩa ureni njethaga na itiganaga nginya rĩu no njethaga nĩma maũndũ nĩ macenjirie kũhora wa muoya angĩkorwo nĩwe Lily Basha na Mary Docas maũndũ nĩ macenjirie itũra rĩa Mũrunga rũgũcaria wĩra kĩoyana na Honoki mendagia kaseti makĩnyonia kĩna ngobu handũ ya Rũma twakinya Gĩtamũ ikĩũmwa kĩgwa naniĩ ngĩmumagaria nginya kĩhingo-inĩ ngĩmwĩra tigwo na thayũ mũcio na gathũnũ ndirĩ atĩrĩrĩ mũrata wakwa gwĩtwo mũkĩra wa kĩhoto geithĩka mũno mũno na iyo mam na mũndũ gwĩtwo Wambui wa your sister rĩ mageithĩke mũno sana ona ngona moro Manchester kĩndũ manangeithia kwa mũjumbo wa kũrĩa Gatũndũ North nĩigĩkinya kwa mheshimiwa wa kũrũria Alex wa Jamii ndarorire na Nairobi ngĩingĩra taũni ya Lang'ata Rongai mathĩna makwa kũu makĩũthaũtha ngĩoyana na kanda ĩmwe etagwo rĩu ĩkĩndwara paki pesi ngake rangi wamũwaria nake warĩ na ndaimono andũ ambe tũhe mbeca ambaga gũtonya kĩoro Alex wa Jamii pishani geithĩka mũno na ũngeithĩria rĩ ingĩra kĩoro gwake gũtiarĩ na Steve Mongai athiũrũraga mbeca na thiomi cia Royal Interior ngeragwo tũrorete kwa mũng'arĩ ande mwenayo yetagwo Kamucirũrĩ ĩkĩnjĩra wa Irimũ ndũinũke mũciĩ gũkũ Nairobi ndĩrona tota keruta kaũgerirwo nĩ andũ anyu makuinukie na tuteni atĩrĩrĩ Sami wa Shiro Morata Butchery geithĩka sana negena itu ani mwendia wa iratũ geithĩka ndũkĩrĩ mohoro mami itũ kiuma Nairobi atangĩcoka Kĩambogo ngĩkora mũtumia wakwa thire tene arata mamwĩraga Ngũgĩ nĩarikire arĩa mendaga gũthũkia mĩciĩ ya arũme makenagĩra mũndũ agĩtwa Kĩhũngũrio nĩguo monage cia kwaria rĩrĩa maranyua kumikumi Jugushi University na mwarimũ Nduro wa Njohi yoya maitũ tũgĩthiĩ kũrĩ nyina na ithe tũkĩarĩrĩria ngĩcokeria mũtumia na ngĩrwo coka rĩngĩ nĩtwaranwo nake ngĩrwo onoke tũhanane na ciari ake na ngĩrwo ndikanainũke gwakwa ngundĩte nyina ngĩheo mawatho mahana ta maigoti-inĩ atĩrĩrĩ Maina wa Magũrũ ndũgeithĩke wĩ mweki ona Vita wa Digital arĩ kũrĩa mwena wa Rwegetha ndeithĩria Gerandi wako wa Marirũ ona mũndũ gwĩtwo na Mwabero wa Gĩturo Njenga wa Kĩgoco salamu mũcongi wa thanamu aha ona ndera wa KD 598A GMT Saka iko nderwo konda wake etagwo Mũragũ nake ndere agetwo Mami atĩrĩrĩ wa Mami ndũnengerwo kĩrĩa ũhũthagĩra na mwatharĩhe wa makombo na tigagĩkĩre ndubi ũrĩa muoyo wĩna bata inda rũrũ nĩ hakiri na ngoro iranjĩra thake oguo kaigua karũmbũ karahũra mũtwe etagwo Makibi twende sana
tũnyitane yabio atarĩ itherũ kana onako karagũthwo nĩ kwa yũrĩa gekwĩgita nĩtũroimire Misiri twerekeire Kanani kaĩko nĩirorirũ ona mbere yaku kawe tondĩ kũmenagwo nĩndwa kamenwo tũhũ mũthamaki ngagĩrwo mbu thutha-inĩ akũigĩrwo ngemi aririri Gĩkũyũ tũtiĩcoka Misiri nyũmba wanjagio maĩ nĩ irĩ nyene tũtikũmena twĩmene kamũingĩko yaga ndĩrĩ Gĩkũyũ gĩtheno kĩmwe tiga kĩa mũciarithanio ndũgeria nene bũrũri-inĩ ya mũmbi ndĩrĩ itherũ tũgĩkũmenagwo rĩendwa kamenwo tũhũ mũthamaki ngagĩrwo mbu thutha-inĩ akũigĩrwo ngemi aririri Gĩkũyũ tũtiĩcoka Misiri nĩ tũrĩũkwo na tũikie maitho kabere twĩcirie kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũratũraga tũriganĩrwo nĩ ciama tũriganĩrwo nĩ ndini ĩrĩa gĩtũgayanagia kĩroho tũkĩrotoma tũgĩkũmenagwo rĩendwa kamenwo tũhũ mũthamaki ngagĩrwo mbu thutha-inĩ akũigĩrwo ngemi aririri Gĩkũyũ tũtiĩcoka Misiri Ndoita wa Wangui geithĩka mũno wa Moscow Bakery kũrĩa mwena wa Naivasha Karagita ũkageithia andũ acio mũno nani ũkandũma kwĩ Mama Ignatius ageithio mũno arĩa rũĩ rũkirĩire menya tene o hariku tũrarĩaga rũitĩki tũkĩonagio matanuko arĩ ũndũ ngwenda mũmenye gũtirĩ nũnyone rĩkũ ĩrĩaga mũgũrũki na ndagiragia andũ mendie tũgĩkũmenagwo rĩendwa kamenwo tũhũ mũthamaki ngagĩrwo mbu thutha-inĩ akũigĩrwo ngemi aririri Gĩkũyũ tũtiĩcoka Misiri nĩ mwĩcanũre werũ wendaga mbĩahiũ mũno wothe wĩna menyo nĩ areyonera umithio ririkana ngerekano ĩirĩtu arĩa marĩogĩ nao arĩa angĩ marĩa kĩgu makĩoya na maguta tũgĩkũmenagwo rĩendwa kamenwo tũhũ mũthamaki ngagĩrwo mbu thutha-inĩ akũigĩrwo ngemi aririri Gĩkũyũ tũtiĩcoka Misiri makibidire mũteti no andũngirie kũgamba nĩendaga gũgĩtuĩrio yahota gũkorwo na ndũ nĩkũrĩrĩra bũrũri nĩkũrĩrĩra Gĩkũyũ ruo rũrĩaga mwene tũtigacokio Misiri no nĩkũmenagwo rĩendwa kamenwo tũhũ mũthamaki ngagĩrwo mbu thutha-inĩ akũigĩrwo ngemi aririri Gĩkũyũ tũtiĩcoka Misiri iko wanaronga tuyaura kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria twendane tũiguane tũnyitanĩre ta ciana cia nyina ũguo na ciana cia ithe ũmwe aya nĩ wairu nĩ ũkoroku nĩ ungumania
maundu macio wothe no nginya tumeribaribe ona maria megie kwaga guthathaia Mũrungu ri ai nimeribaribo apotige gutwekirira getwambe tuigue warakaritio niki Bũrũri na thĩ yothe kaĩ waikaratea itũũra rĩa andũ marĩa umbĩra guothe ũĩ no toya menye awati mokenu twagakomoerera thĩ yaya gũthira maũndũ areganĩte namo me magigi nĩmo marekwo mũthĩ thĩ handũ ya Roma mothe nĩ mandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ ngũria karinda rĩrĩa rĩarathirwo gũthathaia ngoma ũiciũrogi ũragano maraya kuoya mĩhianano awati mũkenu Ole kanyajua Bũrũri-inĩ na kũngĩ thikĩrĩria ũigue ngumania mareka matarĩ na guoya riri wa bũrũri ũkaga kuoneka ũcio nĩ ũici mũru wa indo cia mũingĩ tarora mawĩra-inĩ njano kũu nĩ ngeru mahinya magĩrĩtwo rungu rwa iria nĩmo marathamaka mawĩra-inĩ maingĩ kũgucĩrĩria tenja gũthathaia ngoma ũiciũrogi ũragano maraya kuoya mĩhianano awati mũkenu ungumania waihũra bũrũri na thĩ yothe mũgeciria Ngai nĩegũkena ũiru nĩũcũngĩrĩirio ũtheri worogi ono togacĩire ũkarogwo ũthire ũitangi wa thakame ĩtarĩ mahĩtia yarĩrĩra Jehova kamĩigua rĩa igũrũ waganu no tharia nĩ mũingĩ kuga tu ũyũ nĩ arenda mwarĩ ũngĩ akenda mũriũ thakame ciandĩra imwe changanya ndũgũnja ya kĩhiko awati mũkenu gũthathaia ngoma ũiciũrogi ũragano maraya kuoya mĩhianano awati mũkenu twĩhĩtie makanungĩrĩra awa nĩtũhereire tumiranĩtie koro maya tũrona rĩu nĩ marakara make ngigĩo na mĩrimũ mĩingĩ taraono nĩtũmũererei Ngai waga icokoro nĩkũigua rĩa igũrũ tondũ nĩ mũigua tha maya tũrona rĩu nĩ marakara make ngigĩo na mĩrimũ mĩingĩ taraono nĩtũmũererei Ngai waga icokoro nĩkũigua rĩa igũrũ tondũ nĩ mũigua tha gũthathaia ngoma ũiciũrogi ũragano maraya kuoya mĩhianano awati mũkenu athĩnjĩri arĩa mohetwo wĩra wa kũrora ng'ondu cia awa
guothe tohera okohera omundu make ithenya-inĩ rĩa bũrũri ona thĩ yothe kĩama cokai kĩrĩma-inĩ ati araiga watimukenu nake Ndindaku akaiga yes ona harenda kirira kia na ihenya handu haha githemba hathiete ai aija ikua hivyo yezekani kuwa hivyo aita ikubalika ikiwa hivyo kirira kia na Aduri mediko ici matiana rĩa tene andũ a gwaka mũciĩ nĩ gũtharĩria ciana mwanake wathiĩ itanyo gakora no mũthuri anyitĩirwo mũkwanjũ nĩ kairĩtu kanini athuri airĩtu waithaka ndaiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya ũrĩa njoĩ endaga kwĩtetana kĩra airĩtu nĩ ngũmwĩra mũhanĩte o matatu kauwĩrwo kĩonie karũgama mwena-inĩ yonio mbeca naguo kwe kauria na karwe twa mbeca tama waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya kĩa naihenya waithaka nĩ mũnini Hereni nĩ mũnyinyi nake ithe wa Kaimati nĩ mũkũrũ kiasi erirĩria Hereni ndĩkavenie mũgũnda waithaka karĩwe ũgeithĩtie Ngai na guoko athuri airĩtu waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya Tito wa Marigiti nĩ kĩa naihenya gĩkĩ mũthuri taconoka wĩhithĩte mũkawa kona-inĩ ũgĩcomora ndabunjokia rĩngũ mũthenya kwarigici ũkĩmũnania gacuka gĩkorererwo nĩ ithe ngĩrũoya gĩkombe athuri airĩtu waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya Mwangi wa nyama ndũkĩrĩa Juja Farm nĩkĩa naihenya na ihenya gĩkĩ nagĩitherio cigo Sara arĩa Juja Farm mũirĩtu ndwambe ũkore wambe ũmenye kwĩmithia ndwambe wĩitũ mĩaka wone ũcio no ta thoko nĩkĩgĩtũmaga inyuĩ muone itie mwĩtangi ndarora na kabirũ mũkwe na ndagĩtarĩ tũmbeca tama waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya ona mũndũ ũgwĩtwo Mondarĩ arenda kĩrĩra kĩa naihenya ĩno ndaiga ngũgũtha rĩrĩa ũraimĩra irima ndiũĩ gũgwĩkwo atĩa na kuona tarĩ mũtino kuna watho wa Ngai kwĩtia makusudi ndiũĩ kana nĩ atĩona kana nĩ ndĩ haurĩ athuri airĩtu waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra kĩa naihenya kĩa naihenya kĩa naihenya Mwarimũ Kenneth ndũkĩrĩo mathia geithĩka mũno sana ona nguo wa Kĩhingo Mattresses inda Minga Steve kĩrĩra kĩa mara that marĩtwa mothe iguaga akarwara waithaka ndoiga ngwenda kĩrĩra
Dawa no ere ya kuriganirwo monde. Enyuo 1 times 3. Urenda ngeithi tondu wende ya bururi kana ya Nairobi na ugange awe kugire yo geithi joki bono Geithi ya monde moja kwa moja nginya diaspora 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 Yokuonera igana ihenya ni wathambire na no tweretwo ndũrĩ wa kwĩhokwo we leta yamuthaka masi atĩrĩrĩ reso kwĩ maũndũ mũndũ ekaga mangĩ makahana tarĩ gwĩthiriri mathĩna ndihenda to nyingĩ ihana ta gũthũkĩria andũ marĩtwa no reke ngwĩre kũrĩ maũndũ mekagwo reto itũ wetwire atĩa Kamau ka mũgũgi ũkwĩkengeta gĩkĩrekia itumbĩ mũthuri nĩ gũthurania maũndũ mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ ciaku nĩ irigĩte ũgũgano twehererie njono ici kĩũragirio thoni na iroga athuri a Nairobi matiũĩ thau rika rĩa mwarĩguo mwĩranaga atĩa oigire nyau ngũrũ ĩrĩaga ini wewe mũthũngũ mũirũ ciakuire roa mwana hika na itĩ tomagwo thoni ũrakua tũkĩnea mbũri athuri ũthĩnje wathĩnja mĩtura ihĩkaga wĩkanyama na baba witũ ndoĩ Kamau rĩtia rethi ũregi ũndũire wake nĩ ngombo otangĩconokera mbuĩ ciaku mũrũgu agĩa na mũkoka mũtunya wateire mũciĩ waku thĩnia itũra mwarĩgue hĩtire ndagagũciara gĩthuri kĩhũngũio kĩaregire nyũmba na rika rĩakĩo athuri a rika rĩaku ka mũgũgi methingira magĩtara njiarwa ciao nawe ũrĩa maramaro kĩrimũtha mĩhang'o mĩingĩ ta njũkĩ gũthama gaturu na mahanda hang'ĩra mũkingo na nĩũkũona oimire Nairobi wathũkia rĩtwa kaĩ warogirwo mũrogia gĩthama ciĩko cia majengo harĩ itũra cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora wacambithia mũkambwo nerĩkugĩrwo mbu nĩakandĩtũra wĩna mũtino we ngari ĩno yaku nĩ gũkĩenda rũri ndĩaniendaga kĩbandĩ wahũra nyororoko kũrũ-inĩ atĩa wahũra mbiraka wacereirwo kũ tondũ nĩ ũrĩ bũgũga ũrote na gwitũ tũkehumbe mwe ĩno thĩ nĩthũkĩtio nĩ ciringi kĩhiũ mwĩrĩ arenda gwĩtua kĩjana mĩciĩ yao magakata mbamberi gũtirĩ ũngĩũria ũrĩa ũngĩ watinda atĩa watia kĩrema thahu
wenda gwire mukingo ndoya thuri pani nothe mokororio Gĩkũyũ-inĩ thuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ngĩaruta thĩnjo kũhũrwo na tatha maguoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩ ta njege ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra Gĩkũyũ-inĩ thuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ngĩaruta thĩnjo kũhũrwo na tatha maguoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩ ta njege ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra no twambe tũrũgamĩre hau tondũ nĩ thaa cia Jathani Kamau gũkorwo akĩingĩra kenda nĩ ngĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mĩaraho. Nĩ matemo ma mohoro thaa kenda. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩatĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wa thirikari ya Kenya Kwanza gũthiĩ na mbere kũrũgamĩrĩra gĩthomo kĩa mũthingi na secondary gĩtarĩ na marĩhi. Akĩrĩa rĩ igongona-inĩ rĩa kũhothera ikundi cia mũingĩ mbeca mwena wa Kandui kaunti-inĩ ya Bungoma. Kindiki augĩte thirikari ndĩngĩtĩkĩra gũcokia na thutha makinya ma ũthii wa na mbere rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. The Kenya Kwanza administration will go out of its way to make sure we do not roll back the gains our country has made in assuring free and compulsory primary education, which includes also secondary education. Mimi nataka niwahakikishia kwamba kuna kazi Rais Kibaki alifanya, kuna kazi Rais Uhuru Kenyatta alifanya, na hii serikali itaendeleza hiyo kazi, na hatuwezi kukubali ati turudi nyuma. Mambo ya elimu ya msingi, mambo ya elimu katika sekondari itaendelea kuwa vile ilikuwa, na tutaiendelea hata kuiboresha hata zaidi. Mireno yũkĩte thutha wa minister wa kĩgĩna John Mbadi mbere ya bunge ya bũrũri kuga thirikari nĩ ĩrecũrania kũnyihia mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi, nĩkĩraugĩte nĩ mũrigo ũraremerera thirikari. Please ignore the naysayers. We cannot afford in this time in history to roll back the tremendous progress that our nation has made to make education accessible and affordable, especially at primary and secondary level. We cannot roll back those gains, and I want to assure you we will make all the necessary interventions to make sure that our education remains affordable, accessible, relevant, and of high quality. Madagĩtarĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marutĩte mũkana wa kũigamĩrwo thĩ thikũ 21 ciũkĩte wona makaya mao maga gũtuithanio. Maabitha acio kũhĩtũkĩra kĩama kĩa KMPDU rũhonge rwa Rift Valley ya mũhuro maratetia thirikari ya Laikipia nĩ kwaga gũtĩa ũiguano wa kwandĩka madagĩtarĩ makĩria na kwaga kwambatĩrio ikĩro gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. Ĩndĩ thirikari gĩcigo kĩu nĩ yũrĩtie madagĩtarĩ aya kwambĩka mĩario nĩguo kũnina njama cia mũgomo ũcio ũrĩa ũngĩherithia arwaru. Mwandĩki Peter Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Kĩama gĩkĩ kĩa madagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU rũhonge rwa Rift Valley ya mũhuro rugĩte thirikari ya kaunti ya Laikipia ndĩrĩ ĩrahota gũthingatithia na gũkinyanĩria ũiguano wao wa kũrũmbũiya mabataro ma madagĩtarĩ arĩa matungataga thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. We are here to declare a strike notice of 21 days because of the failure of the commitment of the county government of Laikipia on the issues that are outlined in our CBA and on the issues that we have discussed with them on several occasions concerning the welfare of our members. The discussions have always ended up with no progress, and even as recently as today we had a meeting, and the response even from the county secretary is that they can do nothing. Hamwe na mateta mao nĩ atĩ thirikari
thirikari ndikoretwo igikinyaniria uiguano wa kwandika madagitari ta uria kubatie kwambatirio ngathi kwa aria makinyanirie ikiro insurance ya madagitari gatagati ka mangi. Gukiri uguo utongoria wa kiama giki ugitongorio ni ndagitari Stephen Omondi mari na Miriam Mukoma ni maheanite mukana wa thiku 21 kuri thirikari ya kaunti ya Laikipia gukinyaniria uiguano uyu, na kwaga uguo marti gukorwo na wiki ungi orotiga kuiga mirothi. In Laikipia County, we have doctors working as casuals. People have gone to school for more than 6 years to 10 years, still working as casuals, being paid on 3 months basis for their renewal of the contract. So, as per our CBA, this is not in line with our CBA agreement that Laikipia County is part of. We also have doctors that have delayed promotions that are lasting for more than 10 years, and the county expects them to work as consultants offering specialist services. For that particular reason, our CBA is clear on where and the job groups that this specific consultant should be in. So we as a union are standing here boldly saying that our members will not continue to be disgruntled and be demotivated by the inaction and irresponsibility of Laikipia County. No thirikari yuritie madagitari ya kugia na ukiririria riri mihango ya kwaraniria na yambikitwo niguo kugia na uiguano utegutuma arwaru matangike. Grifoto Inoro FM kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Riu amukira mohoro maya na mangĩ maingĩ cikihanda thaa 10 ni jitagwo Jathan Kamau. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Githani gĩa kuinĩkĩrĩria tabarĩra ya gũcina mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa 9:08. Ehereria kĩrĩu kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera citizenduka.com kana download app ya View sasa, cagũra Citizen Duka ũtekũrĩhio na ndururu. Kumanagia na hau ũcagũre kĩrĩa ũrabatara, ũrĩhĩre indo ciaku na Citizen Duka makũrehere nginya haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo rĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. No wĩhokeire maundu maria na andu aria bendete. No ucio wihokeire wigiriki wa gutwarira ciana thukuru, no ucio wihokete ati no agukuira indo ciaku, ucio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege na gukua mathaa-ini ma utukurire uri na mihango ri. No wangiko ni wingo ni uraiga wega, angiko ndu yacio nia reke ngure ni ureheirwo njira njega thurime na njihokeku yo kuina na matereva mena uigiririki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na Wigo. Kiria ugubatara gwika ni ku download kuma Play Store kana App Store Wigo, kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri namba 20425 ona kuono shaba. Wigo, let's go. Na bathide ne bathide na memereke Inoro FM odomo no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathi na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make na tugakungwira miaka 22 memereke kumara session ya Inoro ya higurirwo tariki 21 wa mugwanja 2003. Nitukenetio ni ngwataniro yaku kuria guothe ukoragwo wi muthikiriria bitu wi otangathaga na ithu biashara yaku we wonjorithagia na ithuĩ we winaga tukarehe nyimbo ciaku guku ona nyitite mi othe nawe shabiki wendete session muno. Ta session ya Inoro FM ni turanyitana na muci wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa maiga make ma miaka 22 na kumuria thie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania kunyitanagirira ona kwagiriria maundu makiria. Muthenya wa rucio tariki 27 wa mugwanja 2025 kwambĩrĩria thaa 4 cia kiroko ni twagikorwo kuria Huruma Children's Home mwana wa Ngongu na ni tugakorwo na Pastor James Mwangi niwe chaplain wa Huruma Chapel na ni tugakorwo tukirenga keki itu ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia muci uyu rungu rwa director Zipora wa Jiko wa Kamau. Reke tukendere wega uyu na turathimwo twi hamwe na ngithie kurikiriria kaundu kangi itangienda gutiga ona wakigwa to Mombatha na Diani ungihota gukorwo githie thabari ni nyingi tembea Kenya na View Travel. Riu ni turenda gukwira ati thabari ria ngi urahariria reke murata waku wa guteithia mibango-ini akorwo ri View Travel. Ukwenda hi self drive, ukwenda guthie holiday cia kuria beach-ini, ukwenda guthie safari na
nginya gukumara na kuria kungi. View Travel ni gugutwara na gukinyie ukaigwa television cia self drive urariha 900 wewe kuwa wetwara maundu maku mothe macio mangi ni marumbuye ago ni Getaways kuma 26 na 200 we muthiu no gakinya no karia no kanywa no kahuruka matuko maiganona no karehwo ogwakuja na kana safari cia 22 na ciringi 700 ugakorwo kiuga ni games ukwenda gukorwo githie ago ni guku city na city iria ingi ciothe ciekuo ukamenya maega maria makoragwo mari kuo no ugakorwo wi kundu uratukiria kana urakinyithia githaa kia hwaini utari na maundu maragutanga kaundu rituragwo ririkanaga Tembea Kenya Explore na View Travel mahurire na beno 0703254254 uthie na View Travel, your trusted travel partner. Na tondu ni ndarikia icio tuinekiriria ithoria tukwenda to ni thaa 9 na ndagika 11 ndona Joseph Kamarwe hariirie guka haha no mburu anduta na njagi ni ekunjariirie akanjira mwana witu ndikiri orokuo ona kwarituha tondu ni aranjira ni atigitwo ni sister yake ogwetwo atia ni matigitwo family ya Njagi ni matigitwo ni sister yake ogwetwo Njeri urio wakuma kure itura riakwo Ndeia Rwamburi na akahurukio muthenya wa Thursday kuria mwena wa Gesha Limuru handu hetagwo Ruthui. Family ya Njagi poleni sana, buru wa Nduta na Njagi poleni sana. Anejo andu no marakinyitanira na muthuri ogwetwo buru wa Nduta na Njagi ni shabiki witu woma ni murata witu wa hakuhi tukimunyitirire tondu mundu ri ni akivataraga murata wake wa hakuhi kwanagia na moritu ma muthemba toyo ukamumiriria na kiugo ukamuikiria mucumari ucio akahota gutigirira sister yake ni ahurukio na njira iria yagirire. Ni pole sana kuri family yo, Ngai amuhe thayo amuhe kuimiriria kuingi muno na riu ningi kiria giothe kivatarainie nigetha tuhurukie Njeri Ngai witu arotwika muheani na ni kugerera ndungata ici ciake iranjigwa uko mitambo-ini oro hamwe na arata a Mburu wa Nduta na Njagi aria arangitie nao. Nake ndagitari Irungu wa Shine Dental aranjira riu neiga maundu make thi maria mothe akoragwo ari na moru ndangikuria mauthimire ri naku excavator aroneka mwena uriku aga dental drill aga periodontal probe aga saliva ejector ndeto icio ciothe aranjira we tumire ko udure rwimbo rwana ta rwimbo haha nyambe njigwe riu maundu makwa ni moko ria nyendaga ngorwo ndi handu njikarite huruka ngite oroguo thando virelisi ya mundu gwitwo ndagitari ri mimi nakuja direct ihinda riri andu aingi mena mathina ma mbeca ufataraga o mundu umwe tu ugukunengereria mbia cia emergencies kana ni nyumba kana ni thibitari o haria ungendera mbeca kuri na Berry app iria niyo ya gukomba mbeca thiini wa thimu yaku. Berry app ni ya guku Kenya na ni hitukitio ni CBK. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucino tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ithue amemerekia no rugamiriri wothe wa Inoro FM turathie na mbere na kugatha Ngai ni undu wa mawiko make. Riu turakungwira miaka 22 yo memerekia kuma riria radio ya Inoro FM yahingurirwo tariki 21 mweri wa 7 mwaka wa 2003. Ni tukenetio ni ngwataniro yaku o kuria guothe ukoragwo wi muthikiriria witu ona kana we utangathaga biacara yaku no konjorithia na ithue ta shesheni ya Inoro FM ni tukanyitanira na mucie wa ciana wa Ngong Huruma Children's Home gucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawega make miaka 22 na kumuria athie na mbere na guturathima na gutuhe ugi wa guikarania na kunyitanagira ona kugwatanagira makiria. Ni muthenya wa kiumia tariki 27 mweri uyu kwambiriria thaa 4 cia kiroko tugitongorio ni Pastor James Mwangi uria niwe chaplain wa Huruma Chapel. Guko nikuo tukarengera keki ya birthday ya miaka 22 twi hamwe na ciana cia mucio wa Huruma rungu rwa director Zipora wa Njiko wa Kamau. Reke tukenerere wega uyu na turathimwo hamwe nawe. Gaka ndagitari Irungu wa Shine Dental kiinororia tiriri ndagitari Kamau araneti ukenagio ni choma kana ni boiru gaka maru ukiina riu nie no ngwire ona ndugatinde ukimuhe macokio maingi ahota gutuma ukue ngoro uiguite nyama ni ikoragwo nginya na ndutu wanjiraga njuke nyone misha na marua iya mwana urunda ona inge mwenjaga mundu ari kumeno
norio nginota murugi uriaga mathari gonya maciarema tutikuruganirira itondo guku ni taoni na ningiona muteithuri kengwitikirie yeterere itwa ria Ngai no ririkane wacitari na mugu ndingiagari muratandi kwegumira inoko inuka ndingeinuka yukundekeria ikonia thiengionaga ona moka ninguina mamumumunyane matamoru no manyoka kengwitikirie kindu itagugutigera ino mbiceria ya Mombasa nigetha nyonage iria ngaririkana muthenya wa githingithia gikiuna miti ĩrĩa weĩtire ndigũcokera mbica ciakwa mũratwo gĩcurũria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie kwa mũratwo gĩcurũria mbete yakwa ũkĩruta nĩguo wendwo nguo ciakwa ũkĩhingĩra ithandũkũ reke nyambe ngwĩtĩkĩrie reke nyambe ngwĩtĩkĩrie ũrĩra ngĩkirio nũĩ na wakurio tuĩte njoya ingĩathũra tũraranie ngugĩre oro mutigano murundarino wake muhiro wake owathira gĩkanyua kayo takuwekemera kĩmwe wambe ũtindĩkane nao na wanyenda nĩ ũkangora kengwĩtĩkĩrie kuma mũthĩ ndĩkũyaga rũrĩa rwakũywo wacitari na mũburu ndĩngĩagarĩi nake toniangaraiga atia iko mambo ilienda mrama kidogo aiguaga kwamba twakuhikania nĩnjiguaga kwendana rĩngĩ ngaigua kũhikania no kaũndũ tekirwo rĩngĩ ngaigua ndĩrũnĩrĩ ta ingĩkomiti suicide no ndaririkana andũ aitũ aĩndĩ ti ũndũ Wandureagĩro thĩ nguga ti ũndũ wandureagĩro thĩ kwendana kwendana ti maĩtio no mandĩko nĩ mũigaga na magatwara twerane ndakwendire ngĩninĩra ngĩmena ndũitũ na arata ona ndiendaga kũmona kĩgeria tũgũgũkenia aĩndĩ ti ũndũ wandureagĩro thĩ nguga ti ũndũ wandureagĩro thĩ John Mfalme Gatondo kwera watia nigeragia kwĩhoera ngeiga kũrĩa na kũnyua menye tu kũrĩa wathire ngoro yakwa ĩiganĩre ngambĩrĩria
makeria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala ndanire muguruki aende tiondo wathe uri agerothe nguga tiondo wathe uri agerothe baba mzazi ngeithiria Dama wa Mobile Spares warikaire tu kamere ndakuonaga ngaiganira nyuma mũrwaru ngaona ũgĩtũma ndĩriganĩrwo twĩnawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra aende tiondo wathe ũrĩ agerothe nguga tiondo wathe ũrĩ agerothe kwenda no na kwenda na tima etio doma de kone moigaga na magatona twerane ndakwendire ngeninera kemena ndoito narata ona ndiendaga kumona gegeria tugo Kenya aende tiondo wathe uri agerothe nguga tiondo wathe uri agerothe aya Joseph Aita Gaideria Musa Nasiri Alex wa jamii ndio haguraigwa haroka wega muno muno no ukajira jesire kuagira haria jawa rais mila zia jamii hali rwimbo metereire hiyo nayo nimeona orera hiyo uguo bado tunakuja ngethua koina atwathi uri hagerothe atira ruinokirira gori oika ngari ne pole aki akeregia koure gitare iroko buruma tigari akiwacha kulia nagoro andu ni maraga tukiruta kasi muri tuothe turire ori imwe tucoke turi kihoro cio wa kuria tingitira tukingira ngire ka nginyagerwa gabande yutikasi ndugakiriganirwo nime bathi uri hagirwo thi atirire mundu wa Ngai kari twathire mwana uriku na ndigwitinda ngianire nucio waiga uguo kiithike bande sana na bande wenzako othe mageithike muno nina watwana twakwa ni wanyendete ma wale wa handkerchief ona nikiurio ni ndakwendete na ngoro yakwa muka turire ori mwe turikie ndairie memory tukiarangia nawe tugacirira cia rucio ritu na rwa ciana citu ikiuria kuria wathire tondu no kuonago guku okerera Ike komisi dikiaria kanenda kumajaleno ya wendo yerai toxic love nina iromo kuma kwa nywera-ine ate oire kitandikigana na Range Rover icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago anike mwarĩ mwegeri rwageragĩra thome wangĩ ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie ngaigua ndakũmisi mũno no ndahũthĩra meciria makauga nyume njereno ya wendo waiherai toxic love
muno ere amaitu narata magikanyona na wele kima akajetha batadoro maneta korogo mweri twathiraga tutone twakunyitite guoko tugitwa matua moru ikihe koro kamweke timithikiririe kaigua takumisimona otahuthira meciria wakauga nyume njereno ya wendo iherai toxic love nikio nguga wendo cio wendo ihera imwe twinawe nitakenaga ngonaga taitaga kwa riria ringi twinawe kaboe kamono kaigua taikiruma muthenya uria atamenyanire nawe ikihe koro kamweke timithikiririe kaigua takumisimono ndahuthira meciria makauga nyume njereno ya wendo iherai toxic love ikihatika mubunge ndikathondeka watho wagutetera ariothe mainyagirio ni wendo andu ndanakanira ijui karirita ngoro ciaga kuiguithania reke itithanagio ni watho ikiuria kuria wathire tondu nakuonaga guku ukerera komisikiaria kaneta kuma njereno ya wendo iherai toxic love yangu kunerera nginyari maithori maya turaga onderagirai nindokare umwendo wakwa nguthuthire ijigwitoyo turaga onderagirai mahoya maku riu ndarine maki kira kira kendo akwa orororororororo switi ane igakorera renge wegiye maithori kendo akwa turaga werirageriai tuire koigeire tigane yotamenyaga tuire menyereire ndugathecwo nĩ mũcai kiugaga tumu gakwa nĩyo kia kia kendo akwa orororororororo switi ane igakorera renge wegirie maithori
kuria gikaina kine iguturanie kuherithagia nawe ndoi andire ndekagikendeta taguku oi oi kira kira kendo akwa urururururururu switiane igakorera reke wegirie maithori muthenya muthenya ndaiga yes I do oi-inĩ yakwa nĩ wa mĩtheca kĩrore ndakuhingũrĩra maitho ya wendo mwendwa irĩndenge ndongĩiurage kĩaga woi woi kira kira kendo akwa ururururururu switiane igakorera rĩngĩ wegirie maithori Betena mwendo kwa ya dhabu uwe ningeji negwa menyeka geori wene iri gukura iri agwa igugu niaka eunde waku nowe ngolea ungienda nani oi oi kira kira kendo akwa ururururururu switiane igakorera reke wegirie maithori Gĩkĩngo kwĩra kĩmwe kĩa mũthiai ũtha ũtheria maithori akiriorere menyaga ndirĩ ndĩkagũtukanĩria nayo menyerere ndũkanathomocanĩrie oi woi kira kira kendo akwa ũrũrũrũrũrũ switiane igakorera rĩngĩ wegirie maithori Atia thaa kenda ina dakika 33 inda mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM ũramũkĩra memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia kinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Ushi watu binotana ona harĩa rĩtwa njenga ũnjĩraga thũgame njĩkĩo kaũndũ rĩ aya rũkĩrĩ rũhoreru na nĩ rwega choka nao Shania River Boys Band ya Peter Kĩgia West gũkũrerera nginya rĩ na nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mbere ndworirio gĩa kerĩ ũrenda twĩke atĩa ũcio watuginota na Inoro FM na tũrenda handũ tũracokia ngatho ti kũrĩra ai Aidani gakinyu gocokerie ngatho nĩciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirio kĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagatũra ũnjĩkĩte niĩ ngakena Aidani gakinyu gocokerie ngatho nĩciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirio kĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagatũra ũnjĩkĩte niĩ ngakena Ningatho na ningĩ nĩ thank you ningatho wĩrongoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova wa mbere tũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ na kundiga nĩ gĩathĩkĩnji-inĩ warakara Kiana gĩkeno tũgayana gatanyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ
nakuniganĩria thitĩnji-inĩ warakara kĩana gĩkeno tũgayana gatanyama tũkomanĩrĩria gwĩthina kana gũtarĩ nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Mũhanga tũkondo koragwo naguo mwendwa athuria nake ndirenda kuona nao wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩtio ũtagakindĩru wĩ mũirĩtu mũgima na mandũrĩ kĩũngũyo mũhanga tũkondo koragwo naguo mwendwa athuria nake ndirenda kuona nao wĩ mũirĩtu wĩkindĩrĩtio ũtagakindĩru wĩ mũirĩtu mũgima na mandũrĩ kĩũngũyo nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Itambaya cia metha niĩ ndirenda gũra nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia anake magĩtwara nguo ciao ndũngi ciakwa nditwaraga no kĩongo cokia ngatho. Itambaya cia metha niĩ ndirenda gũra nyũmba ĩcainaga teno ĩ mũtumia anake magĩtwara nguo ciao ndũngi ciakwa nditwaraga no kĩongo cokia ngatho. Nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho wĩra wa ngoro na korwo ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinywo nĩ Jehova. Nĩ ngatho mũrata wakwa nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho mũrata wakwa nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho ndũraga njũkagĩrĩra Ngai atũnyitithanie na wendo mũrata ndũraga njũkagĩrĩra Ngai atũnyitithanie na wendo mũrata. Nĩ ngatho mũrata wakwa nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho mũrata wakwa nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho nĩ ngatho ndũraga njũkagĩrĩra Ngai atũnyitithanie na Joyce nako narĩrĩ tire rĩa ndakwenda gũkeringa narĩte gĩaku Joyce nĩkĩonire mwene mĩcingo ĩrĩ yerirwo yoimire iti mĩcingo ĩrĩ yerirwo yoimire iti kũgũrũ waĩraga wandethanie ndikona mwene karigwa mũheria ngĩandagiragia gũke nĩndakirwo thani ũngĩ wa itũra rĩa gwitũ tiga kwĩnogia bairũ ciaku nĩ ndahingi tiga kwĩnogia bairũ ciaku nĩ ndahingire ciothe ngwire no tathagana onaga kwĩnyitĩrĩra Joyce ndũngĩona ndakwĩrire tũtukanie wenda ũkĩrega
Jekana jeka niwe nege koragwo Jekana jeka niwe nege koragwo Maroro Madweta kirima Joyce onyambatage Ingiokire kwanyu kandu atawo simani Rekwane kinyuko ngunda onjathi mure Teria kungiria wakamagane arega Teria kungiria wakamagane arega Nairia Mwana kia bodita Kia utwawera wakuwe tiri mahiga Nwa utekaga Joyce washinaga muhu Newa nogire Ire awe itagate Newa nogire Ire awe itagate Manyanga Waigana nagio nangari ya gukombora Ukona veo theta moko ine maku Nane mana kande oya kwa magira Leuke mwone lewo shodia bagita Leuke mwone lewo shodia bagita Garota Mavashoni Aire tuarikare akundo na vatare andu Ukari wago tire yuraga na ndeke Omode Joyce gwire ndurege tekinya Omode Joyce gwire ndurege tekinya Metunga Iga gwetengeri diarere agotukire Omundu niakuere mutharaba wake Wakwago wakuona renge mane kanyanga Yagwethurira Joyce neerirwo ndere Yagwethurira Joyce neerirwo ndere Iyene Mavashoni Aire tuarikare akundo na vatare andu Ukari wago tire yuraga na ndeke Omode Joyce gwire ndurege tekinya Omode Joyce gwire ndurege tekinya Metumba Iga gwetangeri diarere agotukire Omundu niakuere mutharaba wake Wakwago wakuona renge mane kanyanga Yagwethurira Joyce neerirwo ndere Yagwethurira Joyce neerirwo ndere Iyende Tim Jamiri. Ino nyenda tarerio ni mundu muge niki gitumaga mundu amenyore ngitondu ndari kindu akamutiganiria ate kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo nĩkĩo
kiundu kiria njiregite kuona ndikariganirwo kuno twatorete andu mumuthigari uthoni magwa macabiki mokete mameruteire rwimbo keruci kena au no ndamenyeire silai kaire tugathaka ngai ndathima na ngari yakwa haicai na niguo ndiganene no ya gutonya kwahoteka tere ya Bishop Beni wache ICM kana rĩnjiroga tere ya jamii njamba ya mwea Wambuti ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai Tuwako kwa ngeta silai kana gario anda kaya garembo gakahiyo ya twere ngai wa kugoro karembo amira gagyo kakenyetie gakehoya ruthaga kiwa karenda kwaneria nani mabounce ikeraga magiana muno ngiuga nyingirire ngiuga getekeria gario kagakegeithia kainamirire gakendaga kurira gaketera nikendete rwimbo rwakwa rwa kamondina tondo ende yonda ria macariaine mundu ngiruriri ngai ndathima na ngari yakwa haicai na niguo ndiganene no ya gutonya kwahoteka tere ya Bishop Beni wanje ICM kana rĩnjiroga tere ya jamii njamba ya mwea Saimo wa Winirosi kuanda ngari teo yaku maya igwe Kireko tishipu meri mugwanja Nandio nema etia toke menyithania ciria mena eri Nawe ndokero mate karanga nitwanire twikyo hiki Ndeta kiambĩrĩria na tũgebanga mothe wa gũtwara indo Tũkahoyo iki Mothe wa igongona nĩgwokĩte andũ aingĩ Makĩndehe ũthoni igongona rĩgĩtabarĩrwo wega Nĩ mũrĩ wa kĩbiro thĩna wokire tũkĩingĩra ngari-inĩ Nĩgetha tũinũke gagĩtaho nĩgĩkari kĩa ng'ang'aĩ Ũrĩa wa kĩbingoti Ngai ndathima na ngari yakwa haicai Na nĩguo ndiganene no ya gũtonya Kwahoteka tere ya Bishop Beni wanje ICM kana rĩnjiroga tere ya jamii njamba ya mwea Shiro nĩyonyanagĩra Santa ndũmwĩre gĩkari nĩ mũnyama Sinayathiĩ atengereire ng'ang'aĩ nake mũhĩmbĩria akĩmwĩra atĩ nĩakenio nĩ gĩkari na namba ikĩheanwo tũtigĩtie wĩkigĩrĩtwo ikĩhikia kĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩonire wa igego rĩake wĩna ngari terĩendaga Wadigire ndaga ngari yakwa haica Ũkĩmenera bũrĩwe na handũ nĩũnĩgonyoka mũgongo Nĩ kwĩhacũkĩingĩra ningĩ ũkoiganio nogetio nĩ gũtũra Wĩikarĩire rami ũriganĩro njamba nĩ silai Na mandĩnyakagu Ngai ndathima na ngari yakwa haica Na nĩguo ndiganene no ya gũtonya Kwahoteka tere ya Bishop Beni wanje ICM kana rĩnjiroga tere ya jamii njamba ya mwea Ale Dathima na gĩkari kĩnenema Gĩta kĩrĩa kĩa Johnny Brandon Kaguara Kana kĩa GM Kiss Igwe Uncle P Mwea wa matunda Iko Chomba Junior Wacha ilie baba Aya, rugamira oro hau nigetha twambe tuthie riri na ari mwena-ini wa mohoro twigutemere maria njatha na roka gutamburukia mohoro-ini maitu ithaa rĩkĩhanda thutha wa ndagĩka 10 njatha nĩ arenda gũka gũtamburukiria mana mangĩ maingĩ munini wa President Kindiki kuga thirikari ndĩranina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi thibitarĩ wa Braeside Chiromo gwathwo ũhingwo thutha wa Njoki gwĩkũĩrwo kũragwo moko-inĩ ma marigitari na gavana wa Kiambu kumaga mugomo wa marigitari nĩ ũkungĩtio ũteti nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ nyitane na Jathan Kamau cikĩhanda thaa 10 nĩgetha gũtamburukirie macio na mangĩ maingĩ
macio na mangĩ maingĩ nĩ mo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Kata tesa Saya Mundu na ukari wona wega na uru wake na ukari wona uru ebio gutire wathe ukari heligoro no kae kwana take helia mona ithie wendo adunya gwendete wanendere ange ona wega tunyo wendete atigwo kirira imuno yapa kana jeka nayo ndikage maruru uguo ndiraigua onawe noguo ukaigua irimo ndiraturwo onawe agaturwo meri thirona nene okonaga igana ruhi biu twiyumiriria Ngai no akae wakwa uria gutari hindi ngona mari no ngitene Nidubukaga nangeyo siria nyingi Aiyani wameneire kimunyendie wakwa kana ni wendo akerire ndigiri ukigesa magokera renda kuonagia iniyo ngondire yurio menyo nawe nduke yuria wethage toro kaigua riri uri na mĩigua ĩtari geragia mũno gũtindania na ratakwa getha torangie ndoreka nawe wadiganĩra makaeciruga ngona tani ndĩna thĩna no twatigana akiri ciakwa ikaicai mũno ngũndĩretherera arata na ũgetha na no gũkorwo kamacaria thĩna yothe yumage marĩa wanyandĩkire mamũico ona irumiria wanumira cia gũkũ ĩthĩno enia mũico kanjĩra atĩ koko wiki nyone gĩkĩrwo mbete menye ndũrĩ wakwa ĩrĩngĩ ũguo wandĩkĩte na ũrĩa wothe wanumĩte onawe ũkarumwo ũkaiguaga kwĩruta ĩmuoyo wega wa mundu no ukarĩhwo na wega na ũru wake no ũkarĩhwo na ũru biũ gũtirĩ wathe ũkarĩhĩrwo igũrũ ndũkae kuona ta wakĩherithia mũno ĩthiĩ wendo wa ndunya ngwendete wanengere ũngĩ onawe ũgatunyo wendete ũtigwo kĩrĩra mũno Gata Tesa